firm foundation. Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you're my firm foundation. I put my hope in your holy word. Dera kwari ya uhoro wa kwambiriria kuoyo na igoro ni roho mutheru. Kwambiriria gutumirwo ni roho mutheru. Njira ya kwambiriria gutumirwo ni roho mutheru. Na nigetha roho mutheru ambiriria gukuonia maundu maria utoi. Take ngaire na nigugwitika na nigukuonia maundu manene na mari hinya maria we uta utoi. Praise God. Gutire kindu kiega ta Ngai gukumenyithia na gukuonia undu. Utare urambiriria kuoyo na iguru ni roho mutheru ndungihota kuona maundu maria mari thi. Mwire vwe mwena maundu ndungihota kumamenya na kumona. Niginyagia woyo na iguru ume haria maundu maria mwire foe mwenamo woyo ume haria mari uikare handu iguru ucuthiririe wone maundu uria mahana. Mwathani arogoco. Ni undu ni kwandikitwo atiriri maundu maria mekagirwo nduma-ini ni makarehwo ku makarehwo theri-ini atia we wi nduma-ini no nginya ume nduma-ini uke otheri-ini nigetha uhote kuona maundu. Bwana asifiwe. Maria mekagirwo na kuria thutha ni makaguurio na makaguurio ni tondu we nduri pati yamo. Na umuthi kio kia Ngai nitwirigite guthoma uhoro wa athuri 25 aria moniryo Ezekiel. Na umuthi nigwenda tucoke handu hau tuone spirit ino ya mundu witagwo Jazania. Jazania ni spirit ya muhiriga uriku. Mundu uyu wa Ngai witagwo Ezekieli aroiga atiriri thiini wa Ezekieli 8:1 ati nii mwaka wetandatu mweri-ini wetandatu muthenya wa Friday thiini wa mweri ucio o riria ndaikarite thi nyumba-ini yakwa na wathuri a Juda mari mbere yakwa na kuo guoko kwa Jehova gugikorwo kuri iguru riakwa guoko kwa Jehova gugikorwo kuri iguru riakwa athuri a Juda mari obere yakwa. Gutira makania haria ugikorwo uri gutira makania mwina haria ugikorwo uri guoko kwa Jehova no gukoreho na niho tugucoka tuone muhari wa ithathatu tuthomere. Nake akinjira atiri muru wa mundu ni urona uria mareka naguo uguo nita gukuria kana ni urona maundu manene mathahu maria andu a nyumba ya Isiraeli mareka ho mari wa mugwanja ithathatu kurikia sawa magatuma nyume handu hakwa haria hamure ndiyurire ndiyurire thi kundu kuraya muno no riri ni ugacoka wionere ni ugucoka wionere maundu mangi mathahu manene makiria mugwanja na kia kindwara murango-ini wa nja iyo o riria ndacuthiriirie ngiona karima ruthingo-ini ati Jehova namba wane ni arenda twambe tumenye nikii gitumite athame na ikare haraya athame giikaro-ini giake nyumba-ini yake na athame kuri andu ake aria metagwo akristiano na ahane ta aikarite haraya na Jehova ni aracuthiriria mundu uria ukuigua ena kiuria ngoro-ini yake akoragia atiriri nikii Ngai ahana tatumwitaga na ndaroneka nikii Ngai ahana taturiraga na ndaraigua twakaya ndaraigua haya we wonania we na bata wa kwenda kumenya ri kinguhiririe ukanguonie kiria nie gitumite thame na njeherere andu aya na andu aya maria nie ndimaragiria makaya nie ndiguaga
toka guonie muhari wa ithatha turi ni ho akiuga atiriri amuonia amwira muhari wa mugwaja and he brought me to the door of the court and when I looked behold a hole in the wall Jehovah neonania karima keruthi ngoine na mauduma ne mauduma revelation ne mauduma oguorio maria mwathani angeda guthie agikuguragiria na nigetha onawe omenye ati behind the scenes behind na hali athutha wakati inire nigukoragwo kwina arogi nigukoragwo kwina andu mekaga maundu moru muno magatu mafururi uthahe magatu mafururi ogiagiko magatu ma Jehova eherere itura eherere fururi agatiganeria andu acio muhari ucio ngitathoma inyanya ndiyo nake akijira 3 muru wa mundu riu taramia karima kau keru thingoini na rianda ndatharirie ruthingo o hau karimeini kau ngicoka ngiona murango thoba kenda nake akinjira atiri tatonya wone waganu wa maundu mathahu maria mareka ho ngigitonya ikumi ngigitonya na atiriri ngiona ndwereini ciothe cia ruthingo gukuritwo mihianire ya mithemba yothe ya nyamu iria ikurumaga ona nyamu iria nyamu ire mugiro ona ngai ciothe cia nyumba ya Isiraeli cia mihianano ya kuhoyo ehe tomana mbere nao hau mbere yayo hakarugama andu mirongo mugwanja athuri a nyumba ya Isiraeli ate hakarugama andu igana nyumba ya andu mirongo mugwanja athuri maigereire ku na nyumba no a nyumba ya Isiraeli maigereire karimaini karima gahithitu handu takari uguo rona hari uguo na maigerera karima kau magathie na hau theini makora murango maigera na hau murango mathie wakora indo ciothe iria ikurumaga jagathi indo ciothe iria cirongithagia ing'aurũ indo cia mithemba yothe iria ciĩgĩko na hĩndĩ ĩrĩa acũthagĩrĩria rĩ akĩona athuri a tene a nyũmba ya Isiraeli amwe nĩ makuĩte no rĩrĩ na kũu ũguo thĩinĩ behind the curtains behind the scenes they are there tathoma na mbia na mbere mũrũ ithe witũ na gatagatĩ-inĩ kao hakarũgama Jazania mũndũ ũyũ nĩ tũmuonete hĩndĩ ĩngĩ na ũyũ nĩ wa nyũmba ya Jazania ũngĩ ũyũ ũngĩthoma nĩ Jazania wao aretwo Jazania mũrũwa Jazania wa Shafani na nĩ harĩ Jazania ũngĩ wĩ thĩinĩ wa Ezekieli 11 Jazania mũriũ wa Aziz sijui Aziz koguo hena Jazania hena marĩtwa areiguaga Kariuki ndatuĩtwo Kariuki ũngĩ warĩ kuo na niĩ rĩu ndĩ Kariuki rĩu ũyũ nĩ mũtuo hena mũtuo ũtuĩtwo akagĩa mĩtugo ta ya Jazania ũrĩa ũngĩ ũyũ ti Jazania ũmwe athiĩ na mbere na mũndũ o mũndũ wao anyitĩte na guoko rũgĩo rwake rwa gũcinĩra ũvumba haya naguo mũcingo wa ndogo ya ũvumba ũgatogaga na igũrũ mũcingo wa ndogo ũgatogaga na igũrũ ikarathi mũrũ ithe witũ Praise God. Hallelujah. Aya ni athuri mirongo mugwanja. Na hena athuri angi maikara kihigo-ini kia east. Aya maikarite kihigo-ini kia north. Kihigo kia north na kia east. Na waika ikuruka oro hau uguo nigukora athuri angi bado mirongo 25 tathoma hari akianda nigetha turikie mwari wa 16. Tondu mwathani arathie na mbere na gukuonia gukuhingura maitho gukuonia gukuhingura maitho gukuonia nigetha umenye ati ti kahingo kamwe ati wona waruga kahingo kamwe ugeciria maica ni magera ehi wona wahingurirwo kihingo kimwe umenye kwina kihingo kingi thu ciaku cikarite ubataraga wahingurirwo kimwe ugatiga gutheka ugatiga kuhuruka ukamenya ati hari na kihingo kingi giikaritio bado ni andu angi koguo ona wahingũrĩrwo mũrango ũmwe ndũkae kũhurũka tathoma 16 oja ĩrĩa ya thĩinĩ mũno ya nyũmba ya Jehova na atĩrĩrĩ o hau mũrango-inĩ wa ekarũ ya Jehova-rĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩthaku ona kĩgongona hagĩkorwo harĩ ta andũ 25
mahuatire hekaru ya Jehova aya ne athuri angiru maikarite nyumba ini ya Jehova no madiko matheru marauga mahutatire taru inyu muikarite mukarora na kuthutha mahutatire nyumba ya Jehova thathoma igu ria maikarite na makaroria mothyu mao irathiro ini ria riwa matiroretie nyumba yao kigongona ini maroretie mothyu mao irathiro ini ria riwa tondu ni mararigoca thathoma tari nao makeina mirira riwa marihoe marorete na kou irathiro-ini. Praise God. Aya me nyumba-ini ya Jehova ni maraina mirira riwa na ni mahutatiire oro nyumba iyo ya Jehova na ndirenda muthenya wa umuthi tuthie tugituiragia ni atia roho wa Mwathani angika miturire-ini itu na wira uria munene muno roho mutheru arutaga thiini wa miturire itu wa mbere ni kwamba gutoya na iguru agaturuta in the same level haria mundu oro wothe angihota gugukinyirira haria mundu oro wothe angihota gugucontrol agakuoya agakweheria na nigetha wona akuoya handu na iguru akambiriria riu gukuonia maundu maria mararia andu nikoretwo ngiuria ngoro-ini yakwa kana hihi uguo noguo bururi guguthie niguo thi guikara niguo kanitha guguikara niguo a Kristiano me guikara ni amu a Kristiano na andu a Ngai makoretwo ta andu matari na Ngai ta andu matoi kuria moimite ta andu matoi kuria marathie andu makuaga o hinde andu mathinaga o hinde andu marwaraga o hinde gugaikaraga ta gutari na Ngai ni tondu oro uguo kanitha uthiete uikarite revue mwena thi kanitha ugaikara revue mwena thi ahonoki magaikaraga revue mwena andu aria matari ahonoku magacambanagia na andu aria matari akiroho magaikaranagia makarianaga magekaga maundu maria mangi mothe moru makanyuaga njohi mehithite makahuraga umaraya mehithite maundu maya mothe uguo akristiano mareka uguo noguo nao marario ni maundu maria marari andu aria angi no rĩu rĩ hakagĩa na mũndũ ũmwe agacomoka akauga atĩrĩrĩ na nĩ ngũmatha Jehova nĩ ngũmatha ũthiũ wa Ngai nĩ ngwenda kũmenya nĩ kĩĩ kĩratũma ithuĩ ona ithuĩ tũgakoragwo tũrĩ anyamaru ona twĩna Ngai mũnene ũngĩhota gũtũteithia na haha nĩho Ezekieli aikarĩte thĩ hamwe na athuri a Juda guoko kwa Jehova agĩkũigua kũmũnyitĩte aigĩrĩirwo mũrigo mũritũ agĩcoka akĩoywo nĩ roho mũtheru agĩtwarwo handũ igũrũ rĩera-inĩ akĩrwo rĩu ũkanguonie kũrĩa biacara ciaku ciathũkĩire we tondũ kũrĩ na andũ marutaga wĩra na we andũ moĩ he handũ makoragwo agĩcoka akĩona kamũrango athiĩ hau kamũrango agĩkora karima kanini rũthingo-inĩ ti kamũrango akorire karima kanini karũthingo-inĩ na kũgera kũrĩ karima kau rĩ Mwathani akĩmwe tacũthĩrĩria acũthĩrĩria karima rĩ na hau ũguo thĩiniĩ rĩ hena mũrango kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũtoĩ na nĩ ũrabatara Ngai akuoe akuonie karima kau tondũ arĩa marĩ against you na maũru mothe marĩa makũnyariraga they are somewhere mũthweri aragia akauga atĩrĩrĩ kikuracho wewe kiko wapi kiko nguoni mwako kinachokula maisha ya kanisa kiko kanisani kiko na watu wa Mungu ambao wanajifanya ni manabii ndio wanakula kanisa. Ukaguonie rĩu kuja sasa nikuonyeshe, lakini unaonyesha ukiwa wapi? Haleluya, uronio weko warekia kuoyo na iguru warekia gwitikira guoko kwa Jehova gukuoya na iguru na rĩu Ngai ona mũndũ ni serious mũndũ ti gũthaka arathaka mũndũ ũyũ nĩ erutĩire kũmenya maũndũ. Danieli kĩrĩa gĩatũmire amenye maũndũ nginya marĩa magoka nĩ ũndũ nĩ acetire ũthiũ wake gũtuĩria na kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ magoka. Mwathani arogocwo.
Na kagai ya kio Ezekieli, akikimwe hadu na igurugu, akimurehe, akimwira, asuthiriria. Ngaria hapa. Karima. Bwana asifiwe. Karima kanini. Na nahau ugo thaidi ere murango. Bwana asifiwe. Murango. Akikirwo momora. Momora ruthingo ruru. Akimomora, agitonya. Agikora murango bwana asibiwe maundu maria matunyariraga ti maundu kihota kumona raithi ugu resiria maundu maria maguthinagia maundu maria mariaga furori maundu maria mariaga nyumba yanyu ukonaga andu a nyumba yanyu no gukua makuaga mwathani arogoso anti yaku othe ni makuire ni njirigite gucera muciugi gikora tufuri tuihurite musie tufuri yani murahikisha na tufuri ugithie nyumba kiuria niki guko ginya kwena thithi no ri maikarite ku makamenyerana na tufuri bakoraga tare maundu ma kawaida na ni maandikite hau so and so died born died andu a miaka 30 andu a miaka 40 Nio madhiketo, tofuri tukaihuraja. Nimasi ya rurukite wega, nimasi ya rurukire wega. No, nimakuite muno, nimakuite muno. Gugasho kago kaga, modo, wetago Ezekieli zini wanyo beyo. Gukaga modo, ogwe tekira kuhuru ni roho mudheru, na negeza roho mudheru, amuwe na igoro, amuwe nye. Maodo, maria maria yaga familia. Ikora murango kiruingira kuja sasa lera kumwira ukanitha mundu arikia kwiruta kuihuro ni roho mutheru nake niwe ngai ariguragiria maundu we niwe ngai ariraga maundu ingira ingia hapa aingira ri agikora indo ciothe cia mihiriga yothe iria citambaga igurumuki ciebu ya indo ciothe iria rogi mahuthagira Na hedirea aso dhire hiri na kuugwa dhini ona jaga dhina ilishi kisio dhiri. Ake kia maithori. Ake ona adhuri mirongo mwagwa. Adhuri mirongo ikana. Alea atene amwe makuire anyoba Israeli. Na ukoroe ukomaga ukarotaga na adhuri ya kuroge sila gene kawaida. Ukonaga neguka guoyo. Nwamu heke duka ne dhogu na ne akwire ne soso wanyu na ne akwire ne mwasemani anake nwamu heka nyamu ugeciragia ni kawaida asa ti kawaida ne magogona marutagirwo kundu kuhithanu muno na maroho mandu acio ni metagwo makariuka magoka na guko iguru maroho maoka mona magithiururuka ni tondu ni wa connectwo heki undu gya gu connect na magongo na mandu aria kuru aria makwire no ha he mundu wa set uthio wake kumathia ngai he mundu wa set uthio wake kuhoya kirira kuma kwe ngai daho no koro uguo musiye gwito kwari na madhabahu magongo na mari maritu muno mari musiye na nie daho no ka Tondu ni ndehingaga muno na ngahoya muno niĩ kĩndũ kĩrĩa ngai ekire nĩ kwamba kũngurĩria ũrarũa na ngoma ihana atĩa ũrarũa na mahinya mahana atĩa niĩ ndakoma ndonaga nyoka nene muno nyoka nyingĩ muno ciikaraga na kũu rungu rwa ikũmbĩ ciathiũrũrũkaga na kũu rungu rwa ikũmbĩ na ngai aroya mũndũ gwĩtwo Ezekieli amũtware amuonie thũ ciake harĩa ciikaraga andũ arĩa marugaga maundu maũragani andũ arĩa mathondekaga ũrogi andũ arĩa mathondekaga ũrĩa wĩ ta kabauru andũ arĩa mathondekire bũrũri wa Somalia ũrĩa bũrũri ũcio ũgakoragwo wĩ bũrũri wa mbara na bũrũri wa thĩna andũ aya me handũ maikaraga na nĩ maciraga na wathoma nĩ ũkuona thĩinĩ wa Ezekieli 11 nĩ ũkuona acio maciragĩra matũra ũrĩa matũra macio megũtoma Na ndĩrecũranagia ndona thĩinĩ wa bamĩrĩ ici nyingĩ nĩ kwĩna negative repetition maũndũ moru mecokagĩra
kuo cie cokagira na turio kuo na turio ono kuo na tukahanaga andu hero press ona gwetwo muhunjia ukaiguaga thoni tondu ndinarigwa tiriri wetwo muhunjia guteithia naki wira wa muhunjia ni wa kweheria thina wira wa muhunjia ni wa guteithura andu kuma kwi mirimu wira wa muhunjia ni wa guteithura andu kuma kuri ndwari wira wa kanitha ucio niguo wira wa kanitha andu moka kigongona ini kia ngai makahona andu matoya nyumba ya ngai makohoro kuri ngoma iria ciothe iramanyarira tugitwika ati ati ni ithwe kanitha wa mwathani na andu no monyi no mohetwo ni ago arogi ni harabatara kanitha wa mwathani woyo na iguru athuri na atumia moyo na iguru muonio karima haleluya muonio murango muingirio thiini wa murango ucio muonio daimono mirongo mugwanja iria ithondekaga maundu moru thiini wa bururi mwathani arogo ucio wona twarikia gwitikiria roho mutheru aikire thiini witu ahehenje thuti wa mwiri ahehenje thuti wa waganu ahehenje thuti wa nyota wa njohi roho mutheru aikire aiganire thiini witu ambiririe gutuoya na iguru riu haleluya bwana azithiwe ni kuri mundu uturaga acaragia wira agakura na ndawone na agakua ugacaria uria ungiteithika ugacaria wi muiritu ugacaria wi mutumia ugacaria nginyagi ugakua ngoro na ugakura na ugetikira maisha maku ni maisha ma thina oyaguo kugwaku na iguru uge ndigukua ngoro riu niwe niki ndwetikiririe roho mutheru akuoya na iguru akuonia thuri mirongo mugwanja aria makubangagira uria ugathina wi mukuru ndwetikiririe roho mutheru thiini wa famiri ingi njuiri andu ni accident andu makuaga na mitino makuaga makabeberewo ciongo ciao ona matingimenyeka matimenyekaga magithikwo uria mahana cura ciao ni mitino ya barabara angi ni aidi aidi kwao ecamanagia ruciini thaa thita na hwaini aidi andu ni gukua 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 kwagire munabii wa ngai kwagire mundu kuihurwo ni roho mutheru wee niwe muthigari uikarage murango-ini na ngeti-ini ya kwanyu ugage ngomeri ikuingira na iria itekuingira nginyagia mwitikire kuigua guoko kwa Jehova gugukomeire na witikire kuoywo na iguru wambarario na iguru na nigetha ngai akuonie haria gikuo kiumaga ngai anene we uciarĩtwo kwanyu wi muraika wa ngai we niwe roho mutheru aria ndaihure thiini waku akuoye na iguru agukinyie andu akuonie karima akwire ingira haha aya nio andu aria manyariraga nyumba yanyu aya maikarite haha ni umenye andu angi maratuika maikarite haria muhari wa 16 ati maikarite mahutatiire nyumba ya ngai me nyumba ya ngai no maikarite mahutatiire nyumba ya ngai na macuthiriirie riua na ni mararinamirira acio ni andu angi me kanitha-ini andu meetanagia na mwathani they are your brothers they are your sisters they are in the church mugaga ni kanitha but they worship the son bwana asifiwe ungihota atia guteithio ni kindu uhugukiire wi wa kanitha no ni uhugukiire kanitha na ni uragoca riua uragoca mbia kaya andu aingi githitie aria magocaga mbia na aria mabundaga mihianano cindio hawa wako ndani ya nyumba ya Mungu ni mareetania kanitha lakini they worship the son they worship money wanaabudu miungu ya kifedha miungu ya utajiri ni moraganaga nigetha mone unene wa thi mone ite cia wathani they can shed blood bwana asifiwe no makora gwoku nyumba-ini ya ngai but they worship money they worship positions in governments praise God na nikio uiguaga ati mundu ni aragoragia andu aria mathiaga kwago na aria mathiaga kwaragoria mokaga makaingirira karima kau ni uraigua andu aria mena ngio cia gucina ufuba andu aria 25 githi matirirwo mena ngio cia gucina ufuba kogu ni mararuta magongona na kuu uguo kwi ngai ciho mararutira magongona ithui akristiano tutirutagira ngai witu magongona uria andu arogi marutaga magongona we nawe uranjirorera kuma kuria mucii mathina maria mothe marakunyarira mothe marabatara wihuru ni roho mutheru
na nigetha ngai akuguririe hidere saitani afangite maudu macio mothe kurabatarania mundu tawe uihuru ni roho mutheru woyo na iguru akuhingure maitho nyamwira itagwo dio kana igu nigetha hote kuona thungura yabataga na iguru we nawe nigetha hote kuona parasites ciothe iria irakuria nginya ndwari nginya ikuo nigetha ngai ahote gukuodia maundu maya ninginyagia witikire uihurwo ni roho mutheru akoe na iguru akumie maundu maria natural akwehererie maundu maria peti peti maria wisiragia uhoro wamo peti peti ukorwo ugiciria maundu maria mari iguru niguo biblia yugaga ati let's look to the things that are above maundu maria mari iguru tutige kurora maundu maya mari thi kumenanaga thiini wa itura gutindaga wira waku no kumenana na jirani ciaku maudu pete pete no maragu shokia na thutha no hoda twarura na iguru tucuthiririe ngai uria watu honokirie tuihuro ni roho mutheru nake roho mutheru ni egututwara ni egutuni tarura karima gaka tarura murango ura ihara thiini tarura indo iria ciothe ciigiku tarura njagathi tarura ciura tarura maundu maria mothe marakuria maundu maya mothe ni roho wa ngai ugakuoya na iguru akuonie na akuonia thuri mirongo mugwanja maikarite thi magigucirira maundu matari mega ago arogi mirimu ndwari maundu maria mothe moru onaga maguthiururukirie mathondeketwo ni thu yaku iria ihithite na nduramiona reke nguhoere Jesu Kristo wa Nazareti ni ndarathima mwiroreri o haria hothe arerorera ndahoya ati umwihurie na roho mutheru no mwe na iguru na nigetha hote kuona maundu maria mahithe mamunyariraga ni ndamurathima na ndahoya ati muthenya uyu wa umuthi Ezekieli inyanya ni gutuika kiguni na kirathimo hariwe na nigetha arahuke athiĩ akahoe ni undu wa Jesu nikio ndahoya no ukorwo nduri muhonoku uga ihoya riri thutha wakwa uga mwathani Jesu andika rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo njohera mehia na mahĩtia makwa nĩrĩo ũgacoka ũkahe muoyo wa gũtũũra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo amen no nyende gũkũria ũcarie kanitha ĩmwe ĩtĩkĩtie ũhoro wa Kristo ũtuĩke mũrũmĩrĩri tiga gũikaraga oro mũciĩ oro mũciĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrio na kũhatĩrĩrio na kũhatĩrĩrio nĩ kaba ũrore kanitha ũrore mũtungatĩri na ndũkariganĩrwo mũthenya ũmwe gũtũcerera gũkũ nĩ Thĩka tũkoragwo haha gatitũ njĩra ya gũthiĩ kaso mita 400 no ũke ũtũcerere no ririkane mweri wa Julai nĩ mweri wa mahoya kwambĩrĩria mweri ĩmwe tũmĩtaga the other half praying for the other half of the year mwaka nuthu nĩ twathiĩ rĩu tũkũingĩra nuthu ĩrĩa ĩngĩ ya mwaka wa 2017 tũmĩhoere ririkana twĩ na wĩra wa kũhoera bũrũri witũ kwĩ na ithurano bũrũri witũ ndũgũita thakame bũrũri witũ nĩ tũkũhoera nĩ tũkũhoya against mĩrimũ against arogi tũkũhoya against maũndũ marĩa mothe moru matwĩhĩtĩire na matwĩhotoreire nguga ngai akũrathime nĩ waku Reverend Dr. David Kariuki Ngari na kanitha nĩ Calvary Christian Center gũkũ Thĩka tũcemanie televisioni-inĩ oro ĩno oro mũthenya ta wa ũmũthĩ kiumia tũthiĩte may God bless you Jesus. He's our firm foundation.